Thutha wa ũici wa mahiũ no hagũkua ũgitĩri gwakĩrĩria kaunti-inĩ cia Baringo, Laikipia, Samburu, Turkana na Elgeyo Marakwet. President Ruto nĩ oririe ministry cia ũgitĩri wa thĩiniĩ rungu rwa Minister CS Kindiki na ministry ya mĩhaka rungu rwa Aden Duale kũrutithania wĩra na kũhukia ũici ũcio kaimana. Thutha ũcio mbũtũ cia KDF nĩ ciathire kaunti-inĩ icio kũrutithania wĩra na maabithaa a borithi, no kĩama kĩa LSK gĩkiuga no mbunge tu ĩngĩtũma KDF kũrĩa kũrĩ na thĩna. Minista wa mĩhaka Aden Duale arĩ mbere ya gĩikaro kĩa hamwe gĩa kamĩtĩ cia ũgitĩri cia mbunge atarĩirie na kuga atĩ gũtirĩ watho unĩtwo tondũ gatiba nĩ ĩtĩkĩrĩtie KDF kũrutithania wĩra na borithi ona mbunge ĩtahĩtũkĩtie. And this is done to pursuant to Article 131(1)(d) and Article 242A of the Constitution of Kenya. Either the President, who is the Commander-in-Chief and the Chair of the National Security Council, or the Security Council itself can invoke that section where a joint deployment is done between the National Police Service and the Kenya Defence Forces. Ministry ya ũgitĩri yugĩte ndĩkũhurũka nginya thayũ ũgacokereria kaunti-inĩ icio ithathatũ iria igũmĩirwo nĩ ũhagũku wa ũgitĩri. Arĩa mena mĩcinga mĩena ĩno mũgarũ na watho nĩ merĩga kũheo ihinda rĩa kũmĩcokia kũrĩ thirikari, no mĩcinga ĩnyihĩire 100 no ĩracokirio. We will populate this area with security presence permanently, even beyond the operation. We will dominate these areas with adequate and well-equipped security presence for good. Icigo-inĩ nyingĩ cia kaunti ici mĩhang'o ya wonjoria, ũrigitani na nginya gĩthomo nĩ ĩrũgamĩte, ekinaĩ mategwĩtigĩra nginya kũraga mbũtũ cia ũgitĩri. In September, we lost 8 officers, including a chief and some civilians in Turkana East. And early this last month, we lost 4 officers in Kainuk, and other 9 who were critically injured by gunfire, including the sub-county police commander of Turkana South. Kumana na ũrũme ũcio, thirikari yugĩte ĩkũhĩtana na ekinaĩ acio othe na arĩa mekũmateithĩrĩria kana kũmagitĩra nĩ mekuoerwo makinya ma kĩwatho. Any person in private or in public service who is sympathetic or supporting these terrorists, we will take them head on, even if they are in the party that is in government. This administration will make sure that cattle rustling, killing of civilians, killing of security officers, burning of their vehicles and equipment will come to an end. Kwa ihinda rĩrĩ kũrĩ na kafyu kaunti-inĩ icio ithathatũ ĩrĩ ta njĩra ya kũhe mbũtũ cia ũgitĩri ihinda rĩa kũhĩtana na ekinaĩ a ũici wa mahiũ hamwe na kũgitĩra mũingĩ. That area has a lot of resources. That area has enough land, a lot of natural resources. But because of insecurity, it's a no-go zone. You can't send an investor, you can't send a road contractor or a water engineer. They'll be killed by bandits. But if it's opened up, the population pressure we are experiencing today around just a so small, you know, a little part of the country can be dispersed to that area. I see the future of Kenya, 50 years, 100 years, economic future of Kenya is in the north. Ngiribotera Inoro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki.